Tina ni Biblia ile. Ndenda kumfundithia kaundu kanini muno karia geta kwa tiriri. Maundu maria twikaga magutuma to miss opportunities ona ciecito ni to affect kwa ne mekire itu ya maundu na muthikiririe ahoria biacara na guku hokaria me guku makanga maria me guku mataba maria me guku maria me guku kajwe ya guku aliyote kwa mtu na profession yako na ni mwana kwa madagitari mekea maundu setup yako kana system yako it can mess you up. It can deny you an opportunity that was meant to be yours. Neka tendeli oroyo makeria hende wenge nore upapa ogwe kate o ndo kirani tu tare ko introduce mekere ya mawodo Biblia ya thini wa Genesis 25 verse number 27 and Proverbs 24 then when the time came for her to deliver, there were twin boys in her womb. The first to come out was red. Matuko make makuohoka mahingari he gugikorwo ni mahatha ena moda ate he gugikorwo ni mahatha ena moda nako kana karia kambirie kuma kari gatune na gakahana otaririmba mwiri wako wothe magigatua Esau na thutha wa uguo mũrũ wa nyina nake agicoka akiuma nake agikorwo anyitĩte Esau ndira ya kũgũrũ nake agĩtuo Jakubu nake Isaka arĩ wa mĩaka 60 rĩrĩa Rebeka aciarire ciana icio 27 na tuo tũhĩ tũu tũgĩkũra nake Esau agĩtuĩka mũũgĩ na ũgwĩmi igua rĩu nĩ ho thĩna wambĩrĩria. The professions and careers iria tuthuraga rimwe ni wega kurora muno nduri oreka kana ni right thing tondu Esau ni atuika mugi na oguremi iyo niyo career iria thura. It can be too unfortunate for you. I don't know this shukuru miaka enana primary na tutatari ta pre-unit na baby class Panamari. Tusoke tutana miakena ya secondary na tusoke tuwa miakena ya university kana ya college. Nige na weke career utakarira. Na ndujima ikaira the hamera wa certificate ma career sitarwira. Career welole wathurire. No, let me tell you, we are what we are because of what we do. Kana mutu yoguo taru niere gete kuhutete hutete godera hutio muthi ndathirera nete nundu wa gwikondo cio muno ngigia na ujuzi wa gukimenyera sati that no gitukiria toro ojiro kiro hutie ona ndirabatara Bible. It is in me na Bible eno murona hutete na yoreu kuma 1991 miaka igana kinya thaisi enorona yoraga ngamĩethe koneka ndana mĩtiga matatũ-inĩ ngĩetera matatũ yo thikũ igĩrĩ ngamĩona thia Amerika ngaheo Bible cia goro ngakuo ĩno tondũ nĩ ndĩmĩmakĩte kũingĩ mũno mĩakĩro nĩ kũingĩ mũno makĩte na Bible ĩno rĩ maũndũ mamwe ũraigua ngĩaria rĩ nĩmo manahingũrĩra mĩrango gũthiĩ overseas ndiathiĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ koguo ndĩrĩ divert from my career. And what I'm expecting to divert the retirement. Retire ni kukuga to mandige. Leo tio ndio inyoge. Udara ya Pastor Charles na abo shura ko kuchage no la kuita kwa mauro. Yande kage mafutu. Kuru kita afisi. Todo ukigetu arawira. Kaya iria tuturaga. Ogiaga oge. No iguteithia opportunity ya. Yadiga na karia. Wera uria urutaga umuthi uyu no mwandikwo kana muhuri wa biashara no agiriirwo urore wega muno system yaku ya mikire uguo wikaga kana no iguteithie
kana igũteithie baba wĩcirie mũno tondũ kũrĩ andũ mekũruta wĩra biũ oma mĩaka mĩingĩ no matikaiyũkio nake na gũtũra mainagĩrwo tũra koinagwo mũturio gũturaica ngararaica ĩto nginya ndainũkaga tura na rwai atĩ mũkanya ciarithirio na tirimo kada ikikorwo na gũkũ gĩcagi ũrĩkorwo watigire mamwe gũka Nairobi andũ inũkaga to nginya mbere ndũngĩona rĩ o andũ acio me hau nĩ ibarĩ na ciama nĩ wawĩthike wĩ muoyo no na veterinary ũraukaga gwĩka atĩ ng'ombe insemination kai inseminate guothe Are you getting me? Tara no nyenda gũthiũrũrũka gũkũkĩũragia mũndũ wĩrĩga kũinũkani ũigua kĩnĩ tene kawa mũri ũkwĩra pastor ũmũthĩ ndakwari cigo ikũmũteithia mũno haha ũkahora horeire Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ Esau agĩtuĩka mũguĩmi akĩũhĩgĩrĩra wĩra wa ũguĩmi. I don't think it was good for him. I don't think tondũ mwĩkĩra wake wa maũndũ ona kana kũhĩtĩra gũkorwo tuko kwĩna thĩna nĩ mwĩkĩre nĩ mũhĩtĩre Esau agĩgĩtuĩka mũndũ wa werũ werũ-inĩ gĩthaka full-time nake Jakubu agĩtuĩka mũndũ mũhoreri nake Jakubu akĩhorera watũraga o hema-inĩ aikaraga o hema-inĩ nĩgetha polisi ithekĩingĩra agatara ikiuma agatara arĩithi makĩhinga akamake sure nĩciahingĩrwo igĩciara agatara nĩciongerereka igĩkua akamenya ikĩrwara akamenya koguo mũrũ wa nyina athiĩ wĩra wa kũguĩma Jakubu arutire wĩra wa reproduction. Are you telling me? Arutire wĩra wa reproduction. Barũgamĩre hau nake Esau system yake ĩgĩtuĩka ya kũhĩta na nĩguo nĩgũthomithia kaũndũ haho gwati ũrĩa wĩho thĩinĩ wa chapter 27 verse 1 verse 1 na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa Isaka akorirwo arĩ mũkũrũ ona mo maitho make magĩkorwo nĩ maitĩkĩte kũra akaga kuona namo agĩta Esau mũriũ ũrĩa warĩ mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ mũrũ wakwa nake Esau agĩcokia atĩrĩ niĩ ũyũ haha Isaka akĩmwĩra atĩrĩ rĩu ndĩgũkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua tondũ ũcio ũkĩra ndagũthaitha woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio thiaka waku ona ũta umagare ũthiĩ ũkandathĩre nyamũ ũcoke ũthondekere irio irĩ mũrĩo mũno o ta iria nyenda ũndehere ndĩe nĩgetha ngũrathime niĩ mwene. Nake Rebeka akĩigua ũhoro ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Isaka aragĩria Esau nake Esau agĩthiĩ werũ gũkĩguĩma nyamũ ainũke nayo. Rebeka agĩcokia akĩra Jakubu mũriũ atĩrĩrĩ akĩnja hau kũkũ kĩna gũthiĩ gũthomera mũciĩ rĩu ndora nĩkũrũcio bai thĩna ũrĩa warĩ na Esau kana system ya ũguĩmi endera kwarĩrĩa ndora marutaga kũguĩma gũkũ Nairobi. You can't do two things at a time. Ũnyitaga wega tondũ mũhĩti ahĩtaga thia ĩmwe rita rĩayo. Koguo Esau thĩna wake warĩ wĩra ũrĩa arutaga he was busy but he had nothing in the store. Are you hearing me? Tondũ wĩra wake nĩ kũhĩta na mũthikĩria hanake thia ĩmwe at a time. Takĩtangĩra nĩ igĩrĩ hamwe. Koguo nĩ mbũthũra ĩmwe haha ona yagerera ikino yabatirira gĩthũngũri ĩikũrũkĩrĩre yumĩrĩra wa ngigĩ thutha wayo na kũngiumĩra ngĩ divert purpose nĩambe ahĩte ĩmwe nginya mũico. Na ũyũ nĩguo thĩna wĩna ahũri a biacara arĩa matarĩ ũgĩ no nĩ tondũ mahana Esau nĩ kũguthũrana na ũndũ ũmwe nginya akanyita mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ aigaga na ndarĩ ndũngĩciragia
In business, we have something we call diversity. Diversify your resources. One, ogitokea ina wa bao, tiga koiga ya mo ogewa bao, iga wa shuma. Bao nei haraga, shuma iga tigara. Tuena ini mare kumogo komono, nomo de kinyama matire duka. Mai na kamono mare ika kwa jama enjoy na mo ne ho ya bea. To de magi ko diversify. Na ya mo hegire to yoka ko etai we part B. Use what you are doing now to get what you want. For example, mwana kwa itawa KJ. Mwe KJ. KJ yo kile tifile, age kama da kwa itawa ridiculous. Entiko. Ekile ridiculous. Eke mo exposed to politics. Now yo kite kwa geti ya kamozo na nasir. O kite kwa yali diatao ama ridicule. Omoze yo kite tiwa pika ka bedi tableti. Mozakori ya wa mo introduce to something else. In system ya Jacob. Jacob reproduce. Okay? Esau atengeria tabigeria ore. Atengeria tiria anyitare. Nekeka. Nekomesharia. Anyitare keka. Nekuraga. Kogo mutoro tegawera ta Esau. Whatever you get, you kill. I don't know what I'm teaching. Am I teaching you, sir? Kiriasa wanyita taiga kisiara kabila kage. Nakita kona ndia ikomi na kwa osho takana hete. Angeli mi. Ndio kwa kage. Kwa wale mogere. Angeli takabia kaibia. Nikita sisiara ne. Nikita munyo kwa kahuroka. Aliye ile anyitie. But Esau had nothing. But he was a hard worker. Skilled. What a Biblia yoga? Ah, yoga masanja yoga. Biblia yoga ale. Are you getting me? Ale. Teacher Elizabeth, more skilled than more okay. More hegerebu. Onto illusion. No kile nyitare. Agakata. Wedawa. Omodigari. No ne, takengwe ke odo haha. Kile kitu maga Esau orageri. Nitoko hakili mwega tere. Via ilio gitaka. Arosio no ganyi. Ekelo to maga modigari akwe modeni. Todo yale osio no ganyi patro. No ganeo shai. Osio de ofara. No garu gambia mata. Koko kile kete okanilio moderi. Keta. Ekelo na modigari efara noda ona wete kwa kwa tafadhali na guoko ndio kaneda Gitahi kwa kile cha kitine kama mwe kuono na no mudi ona ka promotion ona ka to matatu makuga to de kodakto matatu Narosio no gakinya emukinyo amone kai ehwa ine makehiga mera na kwa kinya higa lekeru tusoke koya mwene mwaka no amwene stari tukomera na tuko kazani tukokira na kekiri alafu ni kawere ala neri hakuko studio tukie marana yote tukie magatara soka kirinya basi wa mshara wa dereva kali hiyo makuta alafu shabana hizi mwaka no leke kwa dereva na kinya na ndo matatu Tone hata roshi na matatu maga akiyori maya matatu dagezeru. Engari ni koko oko ya na kina oshio tukako kuna. Sababu ndo legeki. Tabikelia hii kutoka ndo limehuko kutoka wewe. Tikana mwe bodo. Inyomuru kimuraji kwa. Hoka. Toto niwe roshina hokari. Nikyo ete ni wete wa dikulia. Mundu yaturaga wangigitenei keinaga ikogate atuke wana tenire kura ndururu weka ndururu dunia ni haribikaga ni system ya mudogo etwo Jacob reproduces even the little you have reproduce divert your resources. Ndaka na mwalimu no mwalimu. Madonna ali muhana no note.
Moto yake kawaida hoka na hoko dile. Kama hoka na mahoka gero. No ndarejea. Iniro. I'm teaching you. And I did tell and I'm giving you the best. Esau is a skilled hunter. But the hunting Esau system. Not in our better than what people call with feet. Where he goes, show. Esau, I draw more than your way. No, Tado Alpha Correa, they because I call move. Ah, I did not give your corner because of a Kukoya Mogatero scene. Now, not give your corner and go walk with you. Oh, when I go one day, why was the way? No, queer, thought the one really. Now, whatever may have, I get Kumaga, what did I say? Not to be can I tell you why in it. Thought the white killer, the local. Or did it totally no food? They are a sound system. So you must be healthy full time. You must be healthy full time. If you are not healthy, you can't meet the bill. Not the kuku da makaga on a kirona wiki, Bolivia Cubo. The idea of I need to go to Mokotani Mohaha today. Mokotani no Mobusha Kiade, Tigana in a Sanga. For the need you. Mobuli omwe itako wetaleko yake newe mwana isiri yake adana abainya hakuhe yote na modosia ale mamu ida watani mekomenya ato kinilo ngoteni egena mami yano egena mami yakurushi romo menya ato kinilo mkokoteni okun eko ndira yake modo kokora hado ina mkokoteni akora ndo arakoja amerigwe no wambe romo ne matatu Fani matatu akura nikuthie wagucia mugoteni uguo wakinya koja wane yo matatu oka na gutari kindu wawiga haria tuli insurance tuli road license tuli maruta tuli parking ya kanju matatu me mwiri bakrisi haha thi ikwete ha kianda ikuruka igameri ma 50 tigia 50 muhuko we hananja kubule we kindu kihinde hando tiga kuria tiga gutofekia muhuko na kono tuli hatabu tugakorwo na ATM mundu tari hatamu tagiro kuhuthira ATM ukora ATM muko tondu andu aria afeki maroraga haria hekira kebisi makahingura ATM hau tondu moyo wanywa onye kuga heoi kumana kiria ciathira hau ni mundu anyone agurukaga augaga niwe andutaga ntigogoma I'm not a student I'm not a student. I omodo mokoni omwega pera yo koja ne fuji. Roka nebo kadera. Ndiye mwale? Ale ndio kuena pia. Mahendo managa saving kake. Sasa mkana ATM. Akamta girige iko au kakawa. Hai. Akoni tuli hata tika ka ATM kupa. Are you hearing me? Yes. Number 2, tia kuhudhira resources sisi yaku tamodo mukigu. Have a budget. Have a budget. Number mwa ujitaha ati wa operate liliani kana mudu vitu kutokehara na Esau system. Esau system requires you to be held every day. Kwa one day, there's no food. Tolele tengera kiati? Na no kinyo koro ina ihenya. Tawe mboleu odo akumira. Na utomwa moru wa Esau ni oyo kane kusokera leke. Kirenjita dasiarimegia. Are you hearing me? Yes. Kirenjita yake. It never increase. Legongea. So, kioko tulikidu akaunti unajua tia account pura vina wewe wa madhafu mera kio kwa mudu witu wena maina mutira ndo madhafu teach these people how to calculate na kuweka ate or how to figure to the nearest 10 greatest
common device. Huh? Yes. Yes. Common Muthithu. Marutei maundu mau. Nigetha tutigatagera cia kuria Haroni weterera ukanyita bathi kuma nginya Isabania ugacoka ukareo ngiri kana igiri ukehurira mama thimu wayana maria tuegai komobatira na mithi akijaketi na kijini maratu makabara kwa kaweti randi akatiba randi ugakorwo mundu smart muno mukagwa neiriro na murane ye nyama no mutire kindu okethi muthenya mwenyitiro Isabania mararira no mena kucia ngiri kunyumba let me ask you a question. That is misuse of resources. America. And to the Africans, you're funny. How do you buy very many clothes? For what? And then we're going to stop buying. Tona kwa modo kwa haha, that is fair. No kushake kitu kwa dio no sidiri na wiki. Patadule kuwa wanaga na dogore. That means fatawa kue na usamaria na hoka. Omodo ina ko akere kamisa no abakoro. Ale. Ya ka pindi. Ekanita ko ha mwishogo. Kora kanige ko ya ndo. Adili na leo. Dali atoka karama mana neiguru muno getira gati 50 oka kwera ma ono kona tuchedira ona tuto 50 jetira ne kema tatu sawa no muva koine okiuma nyumba maduma na dina wakwero wakora kindu tamba na dina wakwero niki that is misuse of resources oka kora nyumba wena tomi so that Bra igana ya swedi. Tapu kijaike atuambia kwa tapu ya Afrika. Kama tapu inayo wewe. Orientera. Ndio ya Afrika. Ya koma sija. That means tu ana na watu pwepo. Kile kama esta ukorodole saving wana wito. Dole saving brother Eliodi. Don't saving charity, but you have a lot of shoes. And the what charity to get out to yes, sit one. On our wedding, what that is Canada. It is misuse of resources. Like abuse energy. Buy what you need to use at that time. Otherwise, Okwa break the Esau system. There is how. The knocking up of healthy. At the moment of Kerala Pastor Charles, or Muthithu, Koreana Kunya wedding is Yakai, or the saving Kehadi. Now, I took Kuikura account to thank you, the Silky Magamana Day. Only 4, now go get a free. Oh, you can get 50. Why did I hook? Why did you say that? Why do you get 50? 50 and then take a Koramo hook. Otherwise, Okana is out. Can I want you that? And I get a Konua, and I get a Quantais Yahiki. Atendie video wote kirutawera no thia ya konyita kuriana wakeburi awakeburi atinda hurukete kwa akeburi tokasi ukamaito kama tinkiwe ndiro ira kumtenda kumtenda ngatendewe no wato modo tikimono na yobino toiga no enanya mataisi no daruta kamera na mesi sekere tono mogwero kene pasta Jeho kene Eliodi kene Kehana Kioko mago kahama kaino go sape no kinapoti nyamaga kama itafisika mwana kene ira kama kama magana matano mahado hahudhiriga na koino kama na aiki haha the account kaiko kwa kiburi kama ngako ya okay ndaga ana njue nane mushara wa igoto arare anoyo ora ngode ka oyo ageme ega ngode murume wale wero konjera baroka
thondekera mundu we athithino yaku urumete okay akuhurie yaani no mundu atio kile kinaje kwa hata tesi ya mahoya na tesi ya koma to yana tani mahoya ni koma yana ni uko tomo yake uliko olikara jana yake akekolo kutia ndani ya baba ete moya na kekenya